Oroku. Nadira muigwa surubani. Leo surubani yagikorwo miaka leo ndagekorire muno. Ni tene. Na surubani na family ya surubani mugeithike. Meduboini. Meduboini leo surubani no wa tunyite disho mutumia. Mama Shiro. Mama Shiro. Leo ri tugioke haha no urite. Ni mwanake wakwa witagwo Anthony Munywa wa Ithira. Anthony. No andu aingi mamwita Atoni. Munywa. Oye kaine muno Tony. Wa Ithira. Nyine ni wa Ithira. All right. Leo Tony no wa guciarwo ri. Tony ni wa guciarwo 98. 98. Aya, na leo ko urarorire ri. Ko urarorire 2021. 2021. Okay. Ni mundu urari ona miaka yake igana ona. Ni araki na 23. Ai na 23. Na ithuĩ tukahoya tukera Ngai atukumire roho moru wa ciana kura. Amen. Ciana gukua nyamu ici cietagwo na gikuo gitakinyanĩire nikio gitagwo na githungu premature death. Ugakorwo ati muciari ati aciarite ciana tainya agacoka gikinya miaka iho ningi agacoka ningi ta leo titaciarite to ndari ona kamwe. Ndakwira. Ithi ni twaregana na roho ucio. Twarega. Leo ri mundu gwitwo Munywa ni anyuaga muno na kibuthũki icio roiga. Ni ndarari na tabia twega. Ndio ukiona rĩu rĩtwa rĩrĩ Munywa rĩ. Na marĩtwa mangĩ nĩ tũkwenda rĩrĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ warĩtwa rĩmwe. Niguo. Koguo wona rĩrĩ tarĩ kũmũtindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ moru rĩ ũkoria rĩu rĩ ũyũ mũtuo rĩ rĩtwa rĩu rĩngĩetagwo atĩa. Tondũ he marĩtwa mangĩ tũrona nĩ tũrĩ macenjagia. Baba hitu ndari na rĩtwa rĩngĩ tondũ rĩtwa rĩake etagwo David Edward Munywa. Yona ni ndiuragia uhoro wa rĩtwa rĩrĩ muno tondu rĩtikenagia ngoro yakwa. Tondu rĩu nĩ wakĩigua ni Munywa rĩgakĩoneka ni Munywa. Na rĩu rĩ arĩa manatuo Munywa kwanyu rĩ mahana atĩa nao? Ona noguo ndiuragia aingĩ sa tiega. No kũnyua. Rĩu nĩ ndĩũrĩte kĩũria muno. Rĩtiũkaga namba njega rĩtwa rĩu Munywa. Na nĩ hoya Ngai muno. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu. Pas rĩu rĩ mundu gwĩtua Munywa orire ku? Munywa orire handu hetagwo Damu Thiong'o Road. Hau damu-inĩ he indo njuru ciendagio hau. Waima Kangemi wambate hau rũgongo. Nĩndĩhoĩ Thiong'o Road nĩndĩhoĩ. Opposite hakĩrĩ karũĩ ke hau gatene. Kũu nĩkuo ciana ciũrĩire. Na niĩ ndiamenyire akĩũra tondũ nĩ ndacokire ngĩthiĩ. Na ngĩrwo ndaroneka kũu. Okay. Rĩu rĩ nĩ ndona nĩ woka na mbica na gĩtoerwe haha nĩguo amĩbange. All right, nyina wa Munywa haha na Munywa orire tu 2021 na kumanagia na ihinda rĩu ndona tarĩ o mĩaka ĩthiĩte ĩrĩ na aroiga orĩirio harĩ handũ hetagwo Thiong'o Road. Damview hau rĩ. He mũndũ wonete Munywa na mbica yake nĩ njũĩ nĩ gũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Munywa gĩkorwo nĩ ũratũigua kana rĩngĩ mũndũ wĩ Munywa please no nyende wanĩrie na ithuĩ tondũ Munywa nĩ arethwo nĩ mami wao Anthony kana Tony ngĩmwĩta Tony rĩ nĩ agwĩtĩka. All right, Tony we woneke harĩa ũrĩ Ngai akũrehe tondũ mũciari ũyũ ndakĩrĩ na thayũ. Gũtirĩ mũciari agĩkorwo na thayũ tekũmenya kũrĩa mwana wake arĩ. All right, we nawe ngũbangerera kũrora kana andũ akũrĩa igũrũ nĩ mekũrĩtwarĩirwo bibil nĩ mũndũ gwĩtwo gĩtoero. Aya nĩyo ĩtagwo 48 55 58. Account name demo K amount wĩkĩra igana rĩmwe. Bibil number nĩyo 48 55 58. Account name demo K amount wĩkĩra igana rĩmwe. Gĩcokereri good 48 55 58 nĩwe mũndũ gwĩtwo gĩtoero nĩguo arathoma. All right, rĩu tũgĩcoka mwena ũrĩa nĩ ngwenda tũreherwo mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Tony kana Munywa. Nyina wa Munywa ndũkĩarĩrie Munywa. Niĩ ingĩenda kwĩra Munywa acoke. Ndĩrenda ũmwĩre Munywa nĩ niĩ mamu wanyu ndĩrenda wĩmwĩre. Munywa nĩ niĩ mamu wanyu Elizabeth Waithĩra wa Munywa. Nĩ ngwendete ona okorwo nĩ wahĩtĩirie no nĩ ndĩrakũhoya ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ ndĩrakũbatara mũno na nĩ ngwendete maũndũ marĩa mothe wanjĩkire ona ndirĩ na ũndũ nawe nĩ ndakuoheire mothe niĩ ndĩrenda ũcoke na mũciĩ nĩgetha ngoro yakwa ĩkĩgĩe na gĩkindĩrio. Koguo harĩa ũrĩ Munywa ũcoke mũciĩ.
ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ gĩkeno harĩ aciari no rĩu ũkona mũciari to ũyũ nyina wa Mũnyua arokire gũita maithori rũcinĩ ũndũ ũyũ tũkaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ciana iria ciothe harĩ irĩ twatũma roho wa Ngai amũringaringe mũcoke na mũciĩ mũcokie ngoro nduru mũmenye mũtireka wega nyina wa Mũnyua bica nĩ wena ũgithĩtiguo bica ndenda harũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũmenya nĩ atĩa na rĩu nyina wa Mũnyua ndenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ heno ngari nĩ gũkwĩrora twĩkaga then from there we weterere na hatirĩ ona nduru tũrĩhagia thank you twĩ hamwe mwana no gũgwĩtĩra tũgagwĩtĩra ũthiĩ we ũngeithĩrie andũ othe a kũrĩa ndumbo-inĩ ngũmageithie mũno ũmageithio mere nĩ mageithio nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo na nĩ ndĩũka hĩndĩ ĩmwe karibu sana thank you so much Ngai akũrathime amen asante ũcio nĩ nyina wa Tony kana nyina wa Mũnyua orire 2021 na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩoka ukirora mũciari ahorerete oroguo ti kuhorera kũrĩa kwega nĩ kuhorera nĩ kĩeha na kĩgirĩko na ngahoera atĩ ciana nĩ igũkorwo Ngai agĩciringaringa tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrera ciana ndũkanehũre gĩthũri uge atĩ we nĩwe ũkũrera ciana mũno twanona onokorwo ndina mĩaka mĩingĩ ndanona mũndũ akĩhũra gĩthũri akiuga atĩ ng'ania ndoĩ kũrera ciana nĩwe ũĩ kũrera ciana igacoka o rĩmwe kĩũndũ gĩkahanĩka rĩu agagĩkira oro ũguo tukahoya Ngai atĩ nĩ egũtũrerera ciana ona ithuĩ tũkĩoyaga ikinya no nake Ngai acirere na acirĩithie thank you thitima nĩ ciacoka kũrĩa Dagoretti kwa nyama asanti sana na andũ a Kenya Power asanteni sana inyuĩ mwashughulika inyuĩ ngoikĩirie message ĩno Ngai aromũrathimana amwĩke wega alright asanti sana guka wa Doha urajira we chonjo na wajira gwere hore jeshi yothe ya Kamwangi Gatondo North asante sana aleta guka wa Doha okay na leo jetereire mugeni ucio ngeni guo tuthie na mbere na kumathesha njanjo asante sana haya mundu ogwetwo showa magiona iga anake gũikara takagogwo karutwo thino ni ukuru etwo shushu netwo shukuru asante sana rĩu rĩ tũgĩthiĩte oro wega na we gwenda we wĩbange na ihenya agĩkorwo nĩ ũranjigua maũndũ ma mũndũ endaga kũgeria narua ũkwoya thimũ yaku ũingĩre harĩa halipa na M-Pesa paybill number ĩyo nĩyo 485558 mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kenyua congratulations mũndũ ũgwĩtwo John Mukunya mũndũ ũgwĩtwo Ruth Ndongo na mũndũ ũgwĩtwo Benson Virwa congratulations on mũndũ 70,000 Kenya shillings paybill number nĩyo 485558 okire mwega ndi mwega muno ũhoro waku nĩ mwega nayo okire mwega nĩ gũkuhĩrĩria microphone we mwega habari ya bebe nzuri wewe unaitwa nani Evelyn nani Waiwa oh haya Evelyn Waiwa haya jaba wetagwo Charles Macharia oyo no mwe nake nĩ mũtumia wako nĩ pipo yaku rero kuhĩrĩria microphone kana kwari ũraria kahora mumĩte ku Olkarau all right no ũrĩte nĩ kana ge gwĩtwo Purity Mutheu Purity orire last year mwezi wa saba Mutheu nĩ wagũciarwo rĩ alikuwa amesaliwa lini tarehe 2 mwezi wa 9 2013 na akapotea last year 2023 kwa hivyo yeye alipotea akiwa na 10 years alright alipotelea wapi Karau alright alikuwa nasoma wakati alipotea alikuwa kwa shule ama alikuwa amefunga ilikuwa Saturday alright moja shule wewe na ciana cigana
twahikania nake na ciana icio ithatu no cio twinacio no urakigeria ugibanga niguo nayo uigirire bet yaku no nginya no nginya ndakwirire ugaikara ukiyumagia kwa ihinda riri tukambe kunyua kiubuthuki tondu kiubuthuki nigikwamba kurenga mwaki kidogo na uigirire na bet yaku niguo githĩ tiguo kana gitoero nayo kuga atia nitiwega ona kiigirire. All right, thank you. Na gutiri mwana na riana ni kuguo ciothe ni ciaku na no ciana riu ri Purity Mutheu kuna wakati mwingine ashawaipotea? Hapana. All right. Na gutire ndeto murimo igwe cia Purity ringi ni hari iria ciho ni atiriri he mundume wa mwendaga endaga uyu tu hidio tutioine nake na hindi wa mwendaga ri niguo akuire mwana ucio agithina mwana nigetha amukinye to ni amuregete ne mundume uyu ni muganda agithie rita ria mbere mwana agithina mwana biu athina mwana ri ni macokire makihonera thimu na makiaria uri akiuga ni wakuire mwana na after ukuga ni akua mwana ri ni kadire coka uyu agithia tukiripoti report ya borithi iria ahurirwo borithi nini thimu ri akihoria uria riu kadeo na arahuri hinde nene muno after kuria ko hinde nene riu riothe ri ni aracokire arahingurira thimu ahingurira thimu akihurirwo akimwira atiriri tumwe etherwo ngiri imwe ati oke nginya Naikuru ati ngane athire na gukwa Gaembu riu mwana etererwo ko Naikuru twatuma ngiri ri na nabira atuhire tutumena to ni ndatumire ri agicoka ukihoria thimu biu from there thimu ikihora riu ndari akia ringi riu ri mwana ucio ri ari maciarite nake aca koguo riu no kuoya oire mwana na mwana ti wake endaga riu niguo murumirire riu ni muganda ni muganda we tora ndibuke ya kibande twina yake we ugiuka ningi gukiaganira guku atia nake ndibuke ya kibande yake kimiri oganda ningi uka ugithenia ndu guku ndagaika na mitugo miega Republic of Uganda National ID surname wa Mukota given name Simon to Simon wa Mukota na ni mundu wa 1989 na leo aciareirwo gicagi gia Busamo district ya Manafwa we ani nego ni gukorwo ndina kindu gigwitwo copy ya indo ici nego mihura na thimu ro riu niguo tumenye ni atia twina copy ya national ID ya mundu uyu ugwitwo wa Mukota wa Mukota riu agikioya mwana bica ya kana mwinako no ya tindo ndimete wega ndi uria tuguteithika tegore hana turuti hari bica ge mahurita no no kona bica no kai tutage kimikiro ro uguo tumenya ni atia tondu riu ri this is a very desperate case na riu oguo bica hana ngai no ameteithie ikioneke. All right, Mutheu, I'm sorry, mama Mutheu, nataka uongeleshe uwe jamaa na uongeleshe Mutheu. Aya, uambie uko hapa kwa Kameme mtoto wakuje, si ndio? Yeah. Nataka uongee ukiwa hapa useme mimi naitwa Evelyn. Sawa. Kwa majina naitwa Evelyn. Mutheu na kuomba urudi. Nimekumisi sana na watoto wale wengine wamekumisi sana. Anatamani kukuona na niko na kidonda sana kwa roho yangu. Aya, ongea na huyu mtu. Huyu Muganda, ongea na yeye. Simon wa Mukota, na kuomba unirudishie mtoto wangu.
All right. Na nijue kuri andu maratuthikiria na this is a criminal offense. Taito DCI agikorwo ni muranjigua riu no tugerie kuhonokia mwana uyu kuma mwe moko-ini ma mundu rume. You can imagine maundu maria mangihanikana kuri mwana uyu githe tiguo niguo riu uguo ni ukihana kamwiria mbica hariyo ni gitowera mundu gwitwo Chalo nyambe nguririkanie thiini wa cheza sita urahura *675# ukorwo we ukirumirira makinya. Ikinya ria mbere ni cheza sita, ikinya ria keri ni cheza na Man Nyari. Hau hagicoka wikire namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu. Ucoke riu hari amount no wikire kindu gigwitwo gatagati ka 20 na 1,000. Wathaka makiri ma maita mathatu we umenye wina mweke wa kwihotanira 20 guguikiria 5,008 bonus. All right, how ni hega *675#. Nijue bisionera haririo na nijue nake msoni ameikia kule thiini wa mtandao. Thank you. Na wena wededa ugubanga na king'otore giaku thiini wa paybill number eyo niyo 485558 485558 account name Demo Wake 485558. All right. Aya bisione jwe nego gyoka tuthi mwana ore oge mundu gwitwo Chalo mundu gwitwo Charles. Yes. Taleria wa mnyamuyo etaretwo mutwe wa mkoa wa mkota tawalirie. Mimi naitwa Charles Masharia na mimi ni Mkenya, na wa Mkota tunakuomba urudishe mtoto kwa sababu umefanya mama yake na mimi tumehangaika sana, na hata kuwa na uongo utumiwe pesa na bado unasima simu yako. Tafadhali kama unasikia uturudishie mtoto ndio amani yetu irudi pamoja na tuweze kuendelea kulea watoto wengine. All right. Mungikorwo ni mukuona kana kare ta Purity Mutheu na kena mundurume ucio reto wa Mkota wa kuma Uganda. Wewe ta Mukenya onawe no ugerie kuoya itemi riu, ugerie onawe kuhonokia mwana uyu na njira ya kurivoti na kana ona no anyitwo twaragererie thutha-ini. Sawa. Kana ni kau nikiremba kena kio nikilemba kako nayo ni kopia ya shule hiyo anatengeneza ya CBC. Ile mathondekaga cia CBC. All right. Akorwo ni kuona kana ka muthemba tacio wita Mukenya mwega, please oya ikinya riu na no manyitwo twitirwo tubangaga maundu macio mangi thutha-ini na Ngai ni akumurathima. Riu ri muthie mungeithanirie kuria kurugo gwitwa atia All Kalau githe tiguo niguo. All right. Sawa. Thank you. Wewe wakire na family ingi hindi ingi ni ndari nengi no nduke maundu ni mathigo makahingicana gukinyitana kuretwo kunyitana gwanyitana ndi no nginya ndikibange mwena ungi. All right, thank you. Na Ngai witu aramurathima. Amen. Na muigwe ndeto cia Johana mufatithania kana oyo Johana oyo ukiria oyo rahoyanira ni tuiguite. Okay. Aya sawa. Ndeto ni githiete muno muthoni aiko Kalau na ikinyite mukirathimwo muno. Thank you. Gitowero kaya andu acio moime. All right, thank you so much mundu gwitwo Gitowero na mundu gwitwo Msoni tondu wa mbica icio kucikia na mundu gwitwo Chalo ona Ngai akurathime na wena ihungu mwaki muno. Ihungu riu ni mwaki kari kurathio muthi teke imesoma imeweza. All right, tuthiete oro wega na ni joy mahinda ma guthomerwo news ni makinyite tutigetie oro ndaika ona ni gukinya irakinya no wendrenda wibanga na hinya tondu roka ukunengera king'otore thiini wa paybill number eno niyo 485558 paybill number ya turahuvira niyo 485558 account name Demo Wake amount wikire igana rimwe gicokereria andu riu thaici bonus egokorwo ikiruga 80,000 Kenya shillings.
Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii